wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe we uturaga hingo ciothe na niwe wathaga maundu mothe ma iguru na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tiga wale mwena wako kĩndũ ĩrĩa tosha ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wataragĩrio ngatĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Isomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Samueli wa mbere mũrango wa 17 kuma kamũhari ka 29. 1 Samuel chapter 17 from verse 29. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndoria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩaria ũhoro o ta ũcio, nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo-rĩ, andũ makĩiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ o na ũrĩkũ nĩĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Nake Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgutha, ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mĩrũthi o na nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũũru onake egũtuĩka o ta ũmwe yacio, kuona atĩ nĩenyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi o na kĩa nduba, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe, ningĩ akĩmũhumba nguo gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩtĩka kũgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ nĩciegeretie. Nake Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndacigeria. Nake Daudi agĩciruta, akĩnyita rũthanju rwake na guoko, agĩhũrĩra tũhiga tũtano tũnyoroku atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrũthi,
ka mũrũthi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake, nĩkĩo kĩgũtha, agakĩnyita na guoko, agakĩhiũrĩrĩria agĩkĩhuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake. Na rĩrĩa Mũfilisti ũcio ambaragire akĩona Daudi akĩmũnyarara, nĩ ũndũ arĩ mũndũ o ũguo mũnyinyi, mũtune mwĩrĩ na mwega gĩthiithi. Mũfilisti ũcio akĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na rũthanju? Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai ciake. Ningĩ Mũfilisti ũcio akĩra Daudi atĩrĩ, ũka harĩ niĩ na nĩngũnengerana nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia werũ-inĩ nyama cia mwĩrĩ waku. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli, ũrĩa we ũnyararithĩtie. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, na nĩ ngũkũgũtha njoke ngũtinie ngingo, ngĩehere mwĩrĩ-inĩ waku. Nacio ciimba cia andũ a ita ya Ifilisti nĩngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nao. Ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ, nĩ ũndũ ita nĩ cia Jehova, na nĩekũmũneana moko-inĩ maitũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agwatire gũthiĩ gũkuhĩrĩria Daudi nĩguo macemanie-rĩ, Daudi agĩkĩhiũha agĩteng'era arorete harĩ ita yanunĩtwo agatunge Mũfilisti ũcio. Nake agĩikia guoko kondo-inĩ gake, akĩruta kahiga akĩhiũria akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thiithi, nako kahiga kau gagĩtonyerera thĩinĩ wa gĩthiithi gĩake, akĩgwa ũthiũ-inĩ ũgĩtheca thĩ. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Korintho wa mbere 9 kwambĩrĩria kamũhari ka 4 gaya 24. 1 Corinthians 9 starting from verse 24. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhotanagĩrwo? Inyuĩ-rĩ, gĩteng'agĩrei na mũteng'agĩre o ta ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyagĩrĩre kwĩhĩta maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha makĩoe thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩgũcoka ĩtuĩke ihinda, ĩrĩa ĩgũcoka ĩtuĩke. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgĩe na
20 getucokere hau 24 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano na nĩkĩo nĩamenyagĩrĩre kwĩhĩta maũndũ-inĩ mothe acio rĩ mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩgĩcokaga gũtuĩka ihinda ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgĩe na thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ ndĩteng'agĩrĩra arĩ kwagaga ngwagaga na nĩ ngũhũrana ndikũhũrana ngundi tũhũ ta ngundi hũre rũhuho no rĩ ngũtuĩka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩhũtagĩrĩra ngatũma ũkĩgĩe ũhoro ngatũma ũkaraga gatũmaga ũikarage ũrĩ ngombo yakwa gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-inĩ nĩ kũregwo ngaregwo mwene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injilio, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, yende wapi injilio, yende mbele. Haya, hura rohe. Yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Watige. Tunasema andũ mamũkagĩra ũhoro mwega wa ũhonokio witũ makĩhũraga rũhĩ. Makĩhũraga kĩ? Rũhĩ. Yende wapi injilio, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Yende wapi injilio, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema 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 yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mathayo mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamũhari ga 19 na gũthiĩ na mbere. Matthew chapter number 2, I read from verse number 19. Na atĩrĩrĩ, Herode akua, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri, akĩmwĩra, ũkĩra, woe mwana na nyina, mũthiĩ bũrũri wa Isiraeli, nĩ ũndũ andũ arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Nake agĩũkĩra, akĩoya mwana na nyina, agĩthiĩ bũrũri wa Isiraeli. Na rĩrĩa aiguire atĩ Arikelau nĩwe ũrathamaka Judea, ithenya rĩa ithe Herode, agĩtigĩra gũthiĩ kuo. Na arĩkia gũkanio nĩ Ngai na kĩroto, agĩthiĩ ndwere cia Galili, agĩkinya itũũra rĩtagwo Nazarethi, agĩtũũra kũu, nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa waririo nĩ anabii atĩ nĩagetagwo Mũnazari. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Tũcokerie Mwathani ngatho. Nĩ mũtĩ-inĩ Jesũ ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Tikio wa Nikea, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũ wombirwo, ingĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha atũhonokie. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikare gũkũ nĩ kũrĩa gwa ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte,
naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩ hamwe Ithe witũ na Mũriũ ũtũragĩrĩru na akagocwo, ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ kanitha na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Maũndũ marĩa mothe mũkwenda andũ mamwĩke inyuĩ, mekagei omo nao, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wandĩkĩtwo watho-inĩ ona mabuku-inĩ ma anabii. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake erirĩria gũgũtũkia ananena we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ wĩitho wakwa mũrũmi nowe nĩnjũthĩrĩire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. We Ngai Ithe witũ igũrũ tũiguĩre tha ithuĩ ehia athinĩkanu. We Ngai Ithe witũ wa igũrũ tũiguĩre tha ithuĩ ehia athinĩku. We Ngai Mũriũ wa Ithe witũ mũkũri wa andũ othe tũiguĩre tha ithuĩ ehia athinĩku. We Ngai Mũriũ wa Ithe witũ mũkũri wa andũ othe tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai Roho Mũtheru umĩte Ithe witũ na Mũriũ tũiguĩre tha ithuĩ ehia athinĩku. We Ngai Roho Mũtheru umĩte Ithe witũ na Mũriũ tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ũtatũ Mũtheru na mũgathe na mũcoke we na Vũthi itũ na Ngai ũmwe tũiguĩre tha ithuĩ ehia athinĩku. We Ũtatũ Mũtheru na mũgathe na mũgoce, we wĩna thi ithatũ no Ngai ũmwe tũiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. Mwathani tiga kũririkana mahĩtia maitũ ona mathĩna maitũ, na ningĩ ndũgatũrĩhie mehia maitũ, tũkirĩre Mwathani witũ mwega, tũkirĩre ithuĩ andũ aku arĩa wakũrire na thakame yaku ya bata mũno, na ndũgatũrakaragĩre hingo ciothe. Mwathani mwega tũkirĩre. Kũrĩ ũrĩa wothe ũthinĩkĩte kũrĩ mehia na kũrĩ ũhinga wa Shaitani na gũtharĩkĩrwo nĩwe, kũrĩ marakara maku na kũhũrwo gwata tene na tene. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ ũtumumu wothe wa ngoro na mwĩtĩo, kũrĩ kwĩgatha na kũhenania, kũrĩ gũcũmĩkĩra na gũtharania, kũrĩ waganu na kwaga kwendana o guothe. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ gũtharania na mehia marĩa mangĩ mothe ma gũtũma mũndũ akue, kũrĩ wara wothe wa thĩ ĩno na mĩĩrĩ, na kũrĩ wara wa Shaitani. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ heni na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, kũrĩ mĩrimũ mĩnene ona ndwari njũru, kũrĩ ng'aragu na mbara, kũrĩ kũragwo na kũrĩ gĩkuũ o guothe kĩa na ruo. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ ndundu cia kũrema mũthamaki witũ na meciria ma kũmwĩcirĩria na kũrĩ kũmũkĩrĩra, kũrĩ ũrutani wothe wa mathara naguo kwĩgithia ũhoro waku na kwamũkana kũrĩ guo, kũrĩ kuma ngoro-inĩ citũ na kũmena ũhoro waku onamo maathani maku. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ.
Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru na wa hitho ũrĩa wagire na mwĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru wa gũciarwo gwaku na wa ũrĩa waruire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wabatithirio na ũrĩa wegĩrĩire kũrĩa irio na ũrĩa wageririo. Mwathani mwega tũhonokie. Nĩ ũndũ wa ũrĩa waiguire ruo rũnene na ũrĩa wathinire thakame, nĩ ũndũ wa ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ na ũrĩa wathĩnĩkire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa bata ũrĩa wakuire na ũrĩa wathikirwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa wariũkire na ũhoro wa ũnene na ũrĩa wahaicire igũrũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Roho Mũtheru okire. Mwathani mwega tũhonokie. Mahinda marĩa mothe tũgũthĩnio, ona mahinda marĩa mothe tũtarĩ na thĩna, thaa ĩrĩa ya gũkua na mũthenya ũrĩa wa gũciira. Mwathani mwega tũhonokie. Mwathani Ngai, ithuĩ ehia twagũthaitha ũtũiguĩre na wĩtĩkĩre gwatha na gũthamakĩra kanitha waku mũtheru wa kũndũ guothe, nĩgetha ũthiage na njĩra yerekeire. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrehere ũtheri a bishofu, agathithi na acemathi othe, nĩgetha mamenye na maigue na ngoro ũhoro waku, nĩgetha mawenenagie na mawonanagie na ũrutani wao ona mĩthiĩre yao. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mahoya na ũrathime wĩra wa andũ arĩa meheanĩte kũruta na kũgarũra ngoro cia andũ arĩa matoĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima president witũ na minister ake, na ũmahe wega waku na ũũgĩ, na wĩtĩkĩre gũtũma mahiũhage kũmenya maũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtongoria acirithania na kũmahe wega waku, nĩgetha matuage ciira na kĩhoto, matarĩ na guoya na kwenderera ona kana kũmenereria mũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima na gũikaria andũ aku othe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ndũrĩrĩ ciothe cikare cirĩ na ũrũmwe na cione thayũ ona ciiguane. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ngoro cia gũkwenda na cia gũgwĩtigĩra, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma tũgĩe na kĩo gĩa gũtũũra twĩkaga o ta ũrĩa twathĩtwo nĩwe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kuongerera andũ aku othe wega waku, nĩgetha maiguage ũhoro waku menyihĩtie, na ningĩ nĩgetha magwĩtĩkagĩre na ngoro theru na maciarage maciaro ma Roho waku. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcokia njĩra ya ma andũ arĩa othe mahĩtĩtie njĩra yaku na arĩa mahenetio. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte wega njĩra-inĩ yaku, na kũhoreria na gũteithia arĩa othe matarĩ na hinya wa ngoro, na gũkĩria arĩa magũaga, na ningĩ-rĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o thutha tũkarangĩrĩria Shaitani mũhuro wa makinya maitũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũteithia na gũtangĩra na kũhoreria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa mabataire ona arĩa othe megũthĩnĩka. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikaria arĩa othe me rũgendo-inĩ rwa thĩ kana rwa iria inene, na aka othe mekũrũmwo, ona andũ arĩa othe arwaru na twana tũnini. Ningĩ ĩtĩkĩra kũiguĩra tha andũ arĩa othe mohetwo na arĩa matahĩtwo. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgitĩra na kũmenyerera ciana ciothe iria ikwĩrĩirwo nĩ maithe na aka a ndigwa na andũ arĩa othe matigĩtwo oiki na arĩa manyamarĩtio. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Tiga warĩ mwena wako ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro
nĩcingĩahotire tiga wanjaragirio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we magegania wĩyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ othe tha. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra thũ citũ ciothe na andũ arĩa matũnyariraga na arĩa matũcambagia ona kũgarũra ngoro ciao. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe irio cia mĩgũnda o ta ũrĩa iciaragwo na gũtũikarĩria nĩgetha tũgakena nĩ ũndũ wacio hĩndĩ yacio yakinyĩra. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma tũhere na ma na gũtũkirĩra mehia maitũ mothe onamo mahĩtia maitũ, ona ningĩ gũtũkirĩra maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ. Ningĩ ĩtĩkĩra gũtũhe wega wa Roho Mũtheru waku nĩgetha tũthondeke mĩthiĩre itũ ĩiguane na watho wa ũhoro waku mũtheru. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Mũrũ wa Ngai twagũthaitha ũtũigue. Mũrũ wa Ngai twagũthaitha ũtũigue. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra gũtũhe ũhoreri waku. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, Tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũigue. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wa igũrũ tuge ithuothe, Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani tiga gũtuĩka o ta ũrĩa mehia maitũ matariĩ, ona tiga gũtuĩka o ta ũrĩa mawaganu maitũ matariĩ. nĩ tũhoe. Ngai Ithe witũ we ũiyũirwo nĩ tha na ũtamenaga mũcayo wa ngoro iherete ona kwĩrirĩria kwa andũ arĩa mena kĩeha. Nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ thikĩrĩria mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoya mahinda marĩa tũkwĩnyĩrio nĩ maũndũ marĩa megũtũthĩnia na marĩa megũtũnyarira. Na ningĩ nĩ ũndũ wa wega waku ĩtĩkĩra gũtũma atĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩthondekerwo nĩ ũhinga na wara wa Shaitani kana wa mũndũ magatuĩka ma tũhũ, na marĩa mone gũtuĩka ũũru nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugi waku ũtũmaga tũikarĩre wega, nĩgetha ithuĩ ndungata ciaku tũikare tũkĩnyarirwo nĩ ũndũ wa ũmwe wa ona ũrĩkũ, tũtũũre tũkũgathaga kanitha-inĩ waku mũtheru na hingo ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani ĩtĩkĩra ũtũteithie na ũtũhonokie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai nĩ tũiguĩte na matũ maitũ ona nĩ twĩrĩtwo nĩ maithe maitũ ũhoro wa mawĩra maku ma kũgegania marĩa wekire matukũ mao ona matukũ marĩa marĩ mbere yao. Mwathani ũkĩra ũtũteithie na ũtũhonokie nĩ ũndũ wa gwĩtwo gwaku. Ithe witũ orogoco ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Kristo tũhonokie kũrĩ thũ citũ na ũrore mathĩna maitũ na ũndũ wa tha ciaku. Rora ciaha cia ngoro citũ na ũciguĩre tha na ũkirĩre mehia ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mahoya maitũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha. Kristo ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria rĩu ona hingo ciothe. Kristo tũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa wega waku. Mwathani witũ Kristo tũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa wega waku. Mwathani tũma tha ciaku cionanio kũrĩ ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete. Ithe witũ twagũthaitha ũrore na tha ũrĩa ũthĩnĩkĩte na ũgirĩrĩrie maũndũ marĩa mothe moru twagĩrĩirwo mũno kũhũrwo namo matũkinyĩre, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na nĩgetha ũtĩĩo na ũgocwo
wĩtĩkĩre atĩ hĩndĩ ciothe tuona ũũru tũkwĩhokage na twĩtĩkagie ona tha ciaku tũtũũrage hĩndĩ ciothe tũgũtungatagĩra na mĩthiĩre mĩtheru na mĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mũtũteithie na mũtũthaithanĩrĩrie Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe wee ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranire hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, owe mũtũhoeri, kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai angĩrega kũigua, rĩu tũtĩraga tũmwarĩria kaingĩ nĩtũrĩkanĩre na ũndũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩtũigua ta Jesũ. Ũkũheo rwĩmbo nĩ praise team ũrĩa rugaga ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, nĩgetha atũri arĩa othe mena ngatho moke kai tũrũgame, na nĩgetha tũcokie our weekly thanksgiving, twarĩkia twamũkĩre tithe na pillar na icunjĩ icio ingĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere. ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakũmbararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩna na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũũgĩ wothe akũgocage. Ĩni wombire thĩna na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki
Ngai nĩ ũkuona ithuothe arĩa moka haha ona arĩa Mwathani matanahota gũka twĩna ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Mwathani Ngai ũtwĩkĩire. Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa Mwathani Ngai tũrarĩ mwaka wa 2025 na rĩrĩa Mwathani tũraingĩrire mwaka ũyũ wa 2026. Ngai ũrakorwo hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Ngai nĩ tũkũnyitanĩra rwĩmbo ta andũ arĩa Mwathani Ngai kũrĩa igũrũ makũinamagĩrĩra na ciũmbe theru kiugaga gũthera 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 nĩwe na athuri. Mwathani tũkiugaga we nowe wiki wagĩrĩire. Thengiũ Mwathani nĩ amoka haha amaheana icunjĩ ciao Mwathani Ngai cia ngatho na njĩra ya thimũ ona njĩra ya gũikia thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ. Ngai nĩ ũmoĩ na nĩwona ngatho ciao, nĩwona gũkena kwao, nĩwona gũkũngũiya kwao nĩ ũndũ wa maũndũ Ngai ũmekĩire o hamwe na andũ a nyũmba ciao na ũkarathima wĩra wa moko mao. Rĩu Mwathani Sunday ĩno ya mbere ya mwaka Ngai nĩ twakũhoya roho ũyũ Mwathani Ngai wa gũgũcokeria ngatho ndũgatũthengerere, tondũ kiugo gĩaku Mwathani kiugaga rĩgĩcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega na tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Wĩrathimĩre andũ a Mwathani o rĩu mwaka ũkĩambĩrĩria na mwaka ũgĩthiĩ na mbere Mwathani makenere irathimo ciaku na ũtugi waku. Ona ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. God bless you and your families. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Gĩcunjĩ gĩa 10 katũikare thĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na pila. Nĩ ndĩrĩ mũtarĩria rĩu nĩ tũgũcenjia rĩtwa rĩu rĩa pila tũciĩte covenant ihinda rĩu rĩa kinya. No ũmũthĩ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mena pila hei nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ ciaku Baba. Hinya na ũhoti nĩ ciaku Ngai. Andũ we Ngai no ũrathimaga andũ, no ũheaga andũ hinya, na we Ngai no wĩikaragia andũ aku no ũkamahe mawĩra ma kũruta. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka Sunday ĩno ya mbere ya mwaka nĩgetha Mwathani makũnengere gĩcunjĩ gĩa 10 ona pila Mwathani Ngai iria tũrĩtaga covenant thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tondũ ithuothe Ngai nĩ tũkũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe. Mwathani wĩyoere andũ aya wone wĩhokeku wao Mwathani, na tondũ Mwathani mũndũ angĩkorwo mwĩhokeku harĩ we ona na nyinyi, Ngai nĩ ũmwĩhokagĩra nyingĩ na maũndũ maingĩ. Aya andũ a Ngai ũmarathime, ũrathime wĩra wa moko mao, ũrathime mĩgũnda, ũrathime biacara, ũrathime ũhiũ, ũrathime mawĩra ma kwandĩkwo either nĩ thirikari kana private sector kana njua kari ona kana kwĩyandĩka, na nĩgetha kuma kũrĩ mawĩra mau Ngai wamahe hinya wa kũmaruta matikanage kĩrĩa gĩothe marendaga. Ndakĩambararia moko Mwathani ndamarĩria kĩrathimo o hamwe na nyũmba ciao na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno mwaka ũyũ wa 2026. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Amen. Bwana asifiwe. Ndĩmwĩre ũrĩa korwo nĩ kwa JJ mũngĩrwo mũndũ wĩna guoko nĩ ambararie guoko gwake, nĩ ambararie guoko gwake. Bwana asifiwe. Happy New Year. Kĩhũrĩre Ngai rũhĩtwa kĩonana Sunday ya mbere ya mwaka mwerũ, cokerie Ngai ngatho. Amen. Rĩu tũtikoretwo na Sunday ĩngĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na nĩ ngwenda tũrũgame rĩu nĩgetha tũheo rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya Ngai na nĩgetha tũhoe Ngai. Sunday ĩno nĩyo Sunday ya mbere, tũgũkena mũno nĩ arĩa mararĩ holiday na rĩu nĩ mokĩte. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmũtwara wega na kũmũcokia wega.
rugamai kono hote kurugama rugama na wirekererie ri wire Ngai tondu twambiriria mwaka hamwe riu ta family ya Q River nejwe ni uhoete nejwe ni urathomire kiugo kia Ngai no riu twi ngwataniro ya ACK Q River Kei tuhoe Ngai atwarane na ithuĩ twaririe mwaka ũyũ Ngai atuhotanĩra na tunyitana guoko gwake na nigetha mwaka ũyũ otũrĩa Ngai anatũrathima mĩaka ĩngĩ ona mwaka ũyũ Ngai atũrathime na ona tũtekũina rwĩmbo cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ. Just take a minute and thank God for this year. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mwaka wa 2026. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa mbere Sunday ya mbere thĩinĩ wa mwaka. Ĩra Ngai nĩ wega okwĩra Ngai nĩ wega tu ũguo noguo Ngai endaga. Ngai ndendaga maũndũ manene. Ngai endaga ngoro na igongona rĩu rĩa kũmũcokeria ngatho. Ngai endaga igongona rĩa kũmũtũgĩria, igongona rĩa kũmwambararia. Nĩkĩo Ngai atwĩtaga haha every Sunday nigetha tumwambararie, nigetha tumucokerie ngatho, nigetha tumwire ni wega, nigetha tumwire Ngai we nĩwe ũtũkinyithĩtie haha na nĩkĩo nĩtwagwĩta Ebeneza, nigetha tumwire Ngai atwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ, atwarane hamwe na kanitha witũ na family citũ ona bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tĩa Ngai rũcinĩ ruomothe. Ngai nĩtwagũtĩa, Ngai nĩtwakwambararia, Ngai nĩtwauga nĩ wega ona gũtũhe thigũkũ njega, amwe magathiĩ thabarĩ ndaihu na Ngai ũkamaikaria wega na ũkamarĩithia na ũkamacokia. Ngai nĩtwagũcokeria ngatho ona kũhe ciana citũ mĩeri 2 thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire ya kũhurũka na rĩu nĩmegũcoka cukuru. Ngai nĩtwagũcokeria ngatho. We honor you, God. We give you the glory. We give you the honor. You are gracious. You are faithful. We honor you as a family. Ta family ya Q River nĩtwaruta igongona rĩa ngatho. Ta family iria cirũgamĩrĩirwo haha nĩciaruta igongona rĩa ngatho. Oya ithenya rĩaku Ngai, oya mweke waku, oya haku rĩu mwaka ũyũ nigetha Ngai ũnenehe, nigetha Ngai wonekane, nigetha Ngai ũtongorie, nigetha Ngai ũtũnyite na guoko, nigetha Ngai wĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We surrender, God. This is your year, God. 2026 is your year. You are in this year, God. You are in this year. You are in this year. We acknowledge you. Roge doine, roge doine.
Tũine ta tũrainĩra Mwathani witũ. Roro tondũ itanya rĩakwa. One more time. Tũnyite rũgendo-inĩ. Thaithe Ngai akũnyite guoko mwaka ũyũ wa 2026. Arĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Arĩria mũciĩ waku kĩrathimo na thaithe Ngai mũno amũnyite na guoko. Arĩa na Ngai ihinda rĩrĩ ũmwĩre Mwathani itanya rĩaku nĩ kũmũkenia. Itanya rĩaku nĩ gũkenia Ngai mwaka ũyũ wa 2026. Itanya rĩaku nĩ gwĩka wega mwaka ũyũ wa 2026. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai tũnyite na guoko mwaka ũyũ Mwathani. Ngai ũngĩtũrekia nĩ tũkũhotwo. Ngai ũngĩtũrekia nĩ tũkũrwo nĩ hinya. Ngai ũngĩtũrekia nĩ tũkũnoga. Ngai tũnyite na guoko gwaku Mwathani. Arĩa othe wananyita matirĩ mahotwo. Arĩa othe wananyita matirĩ manoga. Arĩa othe wananyita guoko nĩ makinyaga harĩa mathiaga. Arĩa Ngai wananyita guoko nĩ marathimagwo. Arĩa Ngai ũnyita guoko nĩ ũmairigagĩra. Arĩa Ngai wananyita moko Mwathani nĩ monaga wega. Ngai tũnyite na guoko Mwathani, tũnyite na guoko mwaka ũyũ Ngai tũnyite. Nyita mĩciĩ itũ Ngai, nyita mawĩra ma moko maitũ, nyita Mwathani kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ, nyita kanitha witũ Ngai, nyita bũrũri wa Kenya Ngai, nyita mũndũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tũnyitĩre arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani. Tũnyite na guoko gwaku Ngai nĩ twagũthaitha. Tondũ we Ngai nĩ ugĩte ndũgatũtiga. Umeahidi hutuachi. Umetuahidi hutuachi Mungu Baba. Na nĩkĩo Ngai nĩ twakwĩhoka. Tondũ Ngai ndũngĩtũtiga, ndũngĩtũtiga. Umeahidi ewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Oh, umeahidi ewe Bwana huniachi. Hadi mwisho celebrate God this morning. Amen, amen. Ira jirani, Ngai nĩerĩte nĩaugĩte ndangĩgũtiga. Ngai nĩaugĩte ndangĩgũtiga. No cio ũngĩ Ngai nĩaugĩte ndangĩgũtiga. Ũcoke ũmwĩre happy 2026. Geithia andũ erĩ atatũ ona mũtakĩrĩgaine. Wendere andũ erĩ atatũ mwaka mwerũ happy 2026. Amen, amen. Nĩgetha tũgoce Mwathani tukĩharagĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu ndege ndamwĩrire Thursday nĩ maguta ĩreka atĩa ĩrekĩrwo. Ũmũthĩ nĩ kũmbũka ĩreka atĩa ĩrombũka. Rĩu we watigwo ndege ya kanitha nĩ eka atĩa ĩrombũka. Ũinĩre Ngai, ũgoce Ngai, ũmwĩre ngwenda kwambĩrĩria na hinya mũnene mũno na wega waku mũingĩ na kĩrathimo na Ngai ũtarane hamwe naniĩ mwaka ũyũ. Amen. Goheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩirie kuona arĩ mũthamaki mũnene na ndagũthaitha
mutumia waiganĩrwo nĩ mwana ũrĩa waciarĩire nowe kuga nanamweta tugerege mutumia waiganĩrwo nĩ mwana ũrĩa waciarĩire nowe kuga nanamweta tuge Nunowe tuge atenani ego twara na nawe korea eto kinya
Ngai nĩ twagucokeria ngatho gũtĩa mũno mwathani Ngai Sunday no ya mbere thĩinĩ wa mwaka ũyũ waku Ngai mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba yaku mwathani na nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno mwathani Ngai nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai ona tũkĩigua kiugo gĩaku. Hoya mũno mwathani ũtũhe ngoro cia gũkũigua na ngoro cia kũũhĩga nĩgetha Ngai tũtikahane o andũ arĩa maiguaga kiugo gĩaku mwathani no ti arĩa mwathani mekaga ta kiugo gĩaku. Thengio nĩ kũrehe athuri, thengio nĩ kũrehe atumia, thengio nĩ kũrehe anake na airĩtu mwathani nĩgetha mwathani Ngai tũkĩambĩrĩria mwaka ũgĩe na ihinda na ithuĩ. Aria na ngoro citũ mwathani nĩ twagũthaitha no tũiguithie wendo waku ũrĩa ũkwenda na ithuĩ mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Karai thĩ. Thengio mũno andũ a Ngai nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũka nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Arĩa matararĩ kuo welcome back. Tarora mũndũ ũcio mũrarĩ nake ũmwĩre welcome back. Rĩu niĩ no ndĩmwĩrire welcome back tondũ rĩu mwathire mũkĩndiga gũkũ rĩu I'm telling each and every one of you welcome back and we thank God kuona Ngai nĩ aramũtwarire wega na mũragĩa na thigũkũ njega na Ngai amũcokia. Rĩu tũgacokeria Ngai ngatho mũno and once again happy new year. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria mwaka ũyũ kana ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩ njũĩ nĩ mũhetwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ ahunjia arĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri na no ngwenda ona kuongerera ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ithuĩ ta diocese ũũ nĩ mwaka wa ũhotani, ũũ nĩ mwaka wa ũhotani na nĩ mwaka wa kwarahũrĩrwo maũndũ nĩ Ngai, a year of winning and a year of revival. Na andũ a Ngai nĩ ngũririkana mwaka ũcio ũrathirire Ngai nĩ atũhete ndũmĩrĩri ya kuga ũũ nĩ mwaka wa kwararama na nĩ ngũrora ngona ta kanitha Ngai nĩ aratũiguĩrĩire tha na Ngai aratũhe kwararama na no ngwenda gwĩtĩkia ona individually as families Ngai no aratũheire mwaka wa kwararama mwaka ũcio ũrathirire mwaka wa 2025 na kũrĩa tũtanararama ndĩna wĩtĩkio mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtwaramia. Praise be to God. Na no wega gũgĩciria mwaka tokwerũha ũrerũhire no nĩ mweke Ngai arakũheire mwaka ũyũ wa gwĩka wega makĩria. Mwaka ũyũ Ngai arakũheire nĩgetha we ũtuĩke ũkinyanĩre ũrĩa Ngai angĩenda. Gĩthũngũ nĩ kĩhũthũ. It's another chapter, a chapter to become, more of yourself, a chapter to improve. Ndũkoe mwaka ũyũ atĩ no mwaka o ũrĩa mwaka ũrũgagwo no wona nĩ mweke Ngai akũhe wa gwĩka wega. Wona nĩ mwaka Ngai akũhe wa kũrekanĩra. Wona nĩ mwaka Ngai akũhe wa kũrekia ruo na marakara ma mwaka ũrĩa ũrathirire. Wona nĩ mwaka Ngai akũhe wa gũkinyanĩria maũndũ marĩa ũtanakinyanĩria. It's another chapter that God has given you mwaka ũyũ nĩgetha ũkinye harĩa Ngai angĩenda ũkinye. Na nĩkĩo mwaka ũyũ wa ũhotani, the year of winning, the year of revival, nĩ ndĩrenda mũkue ndũmĩrĩri ĩno na nĩ tũgũteng'era mũno na thimũ ĩno ĩretwo David mentality. Taria gĩthũngũ ire jirani, David mentality. Ũguo nĩ kuga mwĩcirĩria wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Tondũ thĩinĩ wa Bible nĩ ũkuona ũhotani mũnene mũno ũrĩa Daudi ahotanire naguo. Na ũhoro wa kũhotana na wa kwarahũrwo maũndũ. Our things will be revived. Na mwĩtĩkie Ngai na mwĩtĩkie kĩgongona andũ a Ngai. Mwaka ũyũ nĩ mũkuona maũndũ makĩarahũka. No gũkorwo mwaka ũcio ũrathirire maũndũ maingĩ maku nĩ marakwamire. Na nĩ ũhoro wa ma ona mawĩra maitũ matinathiĩ wega mwaka ũcio ũrathirire. Ona mbeca citũ citinongerereka mũno mwaka ũcio ũrathirire. Ona mawĩra maitũ maingĩ nĩ mararũgamire mũno. We were stagnated, a season of delay, a season of dry season. Mwaka ũcio ũrathirire. No nĩ ngwenda kũmũrathĩra na hinya wa kĩgongona gĩkĩ mwaka ũyũ Ngai no ekũmwarahũra maũndũ. God will give you a revival. Nĩ mũkuona maũndũ makĩarahũka. Amen.
nĩ mũkuona mawĩra makĩarahũka, nĩ mũkuona bũrũri ũkĩarahũka, ona kanitha nĩ mũkuona ũkĩarahũka, nĩ mũkuona ngwatanĩro cia matũũra cikĩarahũka mũno, nĩ mũkuona tũkĩambia kwaya gĩthomo gĩa gĩthũngũ, nĩ mũkuona andũ matarokaga kanitha mwaka ũyũ magĩũka kanitha, tondũ nĩ mwaka wa kwarahũrĩrwo maũndũ nũ nĩ Ngai. A year of winning, a year of revival. Ũhoro wa kũhotana na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ mũrũ wa ithe witũ, harĩa twathomerwo ithomo, we aheanire mbica kana analogy kana metaphor ya mũteng'eri, akiuga mũteng'eri ũrĩa ateng'eraga, na akiuga andũ nĩ mateng'eraga ingĩ mũno, no mũndũ ũmwe ũhotanaga. Na Paũlũ kĩrĩa gĩatũmaga ahũthĩre mbica ĩyo nĩ tondũ Roma, kũrĩa Rome andũ nĩ mateng'eraga, nĩ kwarĩ na mĩthako ya andũ gũcindana, andũ magĩteng'era, na koguo nĩ amenyaga ahũthĩra njĩra ĩyo kana aheana mũhiano ũcio, andũ nĩ mekũhota kũnyita wega. No ta Daudi akĩra andũ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, tondũ andũ a Isiraeli marĩ arĩithi nĩ mahotaga mũno kũnyita ũhoro wa mũrĩithi. Na Paũlũ akauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mateng'eraga ingĩ mũno, no ũmwe ũhotanaga. Na niĩ nĩ nyendete kwĩrorera mĩthako mĩingĩ mũno, na nĩ njũĩ ona inyuĩ he mĩthako mĩingĩ, na wanona andũ ona makĩrĩha mbeca nĩgetha merorere mĩthako ĩyo yothe, wanona andũ makĩ-identify na timu cia mũbira tondũ nĩ marenda timu ĩyo ĩhotane. Ta rĩu niĩ mũthako ũrĩa nyendete mũno na ngeragia mũno nĩ gũtubĩra, na nĩ wega mũno ithe wa Kairũ mũndũ wothe akorwo na mũthako ũrĩa endete, mũthako ũrĩa mwendete kwaya, mũndũ akorwo na mũthako ũrĩa endete. Na mũthako ũrĩa ũngĩ rĩu ndĩrebundithia nĩ gofu, hotage kũhũra gofu, na nĩ gofu citihũragwo nĩ andũ othe, no nginya ũkorwo na kanyamũ mũhuko. Na mĩthako yothe ndirebundithia ngahotwo, ndirebundithia hotana. Amen. Gũtirĩ mũthaki wa mũbira ũthiaga kĩwanja athiĩ akahotwo, gũtirĩ mũteng'eri ũthiaga gũteng'era athiĩ akahotwo, gũtirĩ ndereba wa safari rally ũthiaga gũtwarithia ngari athiĩ akahotwo, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrũa boxing nĩgetha athiĩ akahotwo. Mũndũ wothe athiaga na matanya ma kũhotana. Na Paũlũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũteng'era wĩna muoroto wa kũhotana. Na Ngai nake akaheana ndũmĩrĩri atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũhotana. It's a year of winning, David mentality. Praise be to God. Na Daudi athi kũrũa na Goliath, na athire akĩona andũ aingĩ mũno, no the nĩ metigĩraga Mũfilisti ũyũ, no meciria ma Daudi na nĩmo ndĩrenda ũkue mwaka ũyũ marĩ ma kũhotana. Na mũndũ ndahotanaga oro ũguo, no nginya wĩharĩrie kũhotana. Ndũngĩikara thĩ uge niĩ ndĩ mũhotani, no nginya wĩke ũrĩa ahotani mekaga. You must do what winners do. No nginya wĩke ũrĩa ahotani mekaga. Na maũndũ manini, tondũ Ngai nĩ arĩtie, na niĩ nĩ njũĩ mwaka ũyũ nĩ ngũhotana, na niĩ nĩ njũĩ mwaka ũyũ maũndũ makwa nĩ mekwarahũka. Maũndũ manini mangĩtũma ũhotane, ta mũteng'eri ũcio tũkwĩrwo, ta timu ĩyo niĩ nyendete mũno ya Arsenal, ta mũndũ ũcio twarithagia safari rally, ta boxer ũcio thiaga kũhũra na ngundi, ta golf ũcio thiaga kũhũra golf akahotana. Maũndũ manini marĩa matũmire Daudi ahotane na mangĩtũma onawe ũhotane mwaka ũyũ, tondũ Ngai ombire mũhotani. We nĩwe wĩyagaga, we nĩwe wĩiraga, we nĩwe ũtamenyaga, but he knew there is the seed of a winner. We wĩ mũhotani. Ndiye kana gũkũ twĩna ndagĩtarĩ. If you are a nurse, can you stand? Ndũgũka haha. Ndagĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ, kamotho ngonete tarĩ kũrũgama. Twana tũtirĩ gũkũ. Ndagĩtarĩ maugaga atĩrĩ, na mũndekere mũno. But I have to give this analogy. Ndagĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ magĩa na ndeto ya gũkomania, mbegũ iria cithiaga he mũtumia sikoragwo millions and millions and millions of seed. True or not true? No nĩ igana, nĩ cigana ciciaraga kana? Nĩ ĩmwe, na kana kau no nĩwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, we mwateng'eranĩtie na tũmũndũ tũingĩ mũno, harĩ na tũmwana tũingĩ mũno na tũirĩtu tũingĩ mũno mwateng'eranagia natuo, no we nĩwe watuĩkire kĩ? Mũhotani. You knew there is the seed of greatness, the seed of winning. Na nĩkĩo waciarirwo, tondũ mbegũ yaku, mbegũ ĩrĩa yarĩ ho nĩ yahotanire.
na gutuika cithiaga ihenya korwo Trevor uma na kiria twikirire video ni mungiona cithiaga ihenya ugu citengeranĩtie ugu citengeranĩtie o ĩrĩa rĩkinya kĩ mbere na nĩ twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai andũ othe nĩ matengeraga no mũndũ ũmwe wĩkaga atĩa mũndũ ũcio ũhotanaga akĩrĩ we wakĩhotanire hĩndĩ ĩyo ndũhũrĩre Ngai rũĩ you became a winner mwarĩ aingĩ mũno no yo gĩka atĩa ũkĩhotana mwarĩ aingĩ mũno no we ũkĩhotana ũgĩciarwo wĩ mũirĩtu ũgĩciarwo wĩ mwanake ũgĩciarwo na ũkĩheo rĩtwa rĩu waheire you are a winner God created a winner in you no ũyũ nĩ mwaka waku wa kũhotana na nĩ ngwenda ũnyite kiugo kĩu David mentality ya Daudi ndĩarĩ ya kũhotwo yarĩ ya kũhotana kendĩkie ndige kũmũhe ũhoro mũingĩ mũhotani ndahotanaga nĩ ũndũ wa o ũguo he maũndũ agĩrĩire gwĩka andũ acio matengeraga he maũndũ mekaga andũ acio matwarithagia safari rally he maũndũ mekaga andũ acio mahũraga mũbira he maũndũ mekaga nĩgetha mahotane ũndũ wa mbere ũgũtũma ũhotane tondũ we wĩ mũhotani mwaka ũyũ no nginya ũgĩe na mwĩcirĩrie wa mũhotani you know winners mindset mwĩcirie ta mũhotani na reke ndĩmwĩre na Lucy haha she is a psychologist na arĩa angĩ megũkũ mũndũ nĩ meciria ũhana ũguo ũhana nĩ ũndũ wa meciria mwĩcirĩria waku nĩguo gũtuaga ũguo ũhana na ndĩraugire atĩrĩrĩ na ngwenda gũcokera rĩngĩ no ũcenjie maũndũ mothe no ũcenjie nguo ithe tũtigũcenjia ona no ũcenjie rĩtwa ona no ũcenjie bũrũri ũthi Canada na UK ona no ũcenjie kwanyu atumia tondũ nĩ maumaga kwao makahika no ũcenjie maũndũ mothe no ũngĩaga gũcenjia mwĩcirĩrie no wĩra wake you must change your mindset winners mindset tena jirani cenjia ti kũmwĩra ũramwĩra ũru nĩ kũmwĩra ũramwĩra kĩ atĩa no nginya ecirie ta mũhotani tondũ we wĩ mũhotani na mũhotani eciragia ta mũhotani ũndũ wa mbere ũgũtũma ũhotane mwaka ũyũ a winning year it's to change and to have a winner's mindset ũndũ wa kerĩ Daudi arĩ naguo na andũ aya mathakaga mĩthako nĩ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria persevere and endure perseverance and endurance ũhoro wa gũkirĩrĩria na ũhoro wa kũũmĩrĩria mĩthako ĩno ĩthakagwo ndĩingĩragwo nĩ mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya andũ arĩa tũthiaga Naivasha kwĩrorera safari rally andũ acio nĩ andũ meyũmagia mũno true or not true andũ arĩa mahũraga mũbira mahũraga ndagĩka 90 na rĩngĩ magathiĩ extra time na mũndũ agatengera kĩwanja kĩu ndagĩka 90 na kirĩrĩirie mũno ti kuga ndaranoga nĩ araigua magũrũ nĩ maranoga nĩ arĩrũndwo nĩ arĩa angĩ nĩ akũhĩtia mũbira nĩ mũndũ tawe no akakirĩrĩria mũno na akomĩrĩria mũno nĩgetha ahotane nĩgetha ũhotane mwaka ũyũ no nginya ũkirĩrĩrie na ũmĩrĩrie mũhotani nĩ akiragĩrĩria na ageka atĩa na akomĩrĩria ti wona kaũndũ kanini ũgatiganĩria wamakio hanini ũgatiganĩria ona ndanona andũ acio matengeraga rĩngĩ mũndũ nĩ agĩa na injury na ndekũrũgama agathiĩ agĩthuaga nginya agakinya harĩa mũico no we wahĩngwo hanini ũgatiga wagwa hanini ũgatiga kĩhiko kĩarema hanini ũkora ti ndokiuga nĩ ũkũra last year nĩ ũroraga rĩu ona no ambiti kuga no ũreka atĩa kokora rĩ mwaka nĩ gũkorwo ũrakũrana na ũrenda gwĩka atĩa no nginya mũhotani wona kĩhiko kĩrũgamĩte nĩ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria wona kanitha ũrũgamĩte nĩ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria wona mũciĩ ũrũgamĩte nĩ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria ona he rwĩmbo ndikamwerũ no arũmenye rugaga nĩ ihũa rĩega riumĩte mĩigua-inĩ kĩndũ ta kĩu there is that song true taina hanini nĩ ihũa rĩega Wairimũ wona kĩhiko kĩega nĩ ihũa rĩega riumĩte mĩigua-inĩ wona ũtungata mwega nĩ ihũa rĩega riumĩte mĩigua-inĩ nĩ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria mũhotani no nginya akirĩrĩrie na ũmĩrĩrie Daudi omagĩrĩria mũno na agakirĩrĩria mũno mũhotani nĩ mũndũ wĩna ũcamba a winner must be very courageous mũhotani nĩ mũndũ wa ũcamba nĩ mũndũ ũtarĩ guoya na tũratũra mũno na andũ mena guoya mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩhotana na guoya
ati nginya kurugama mbere ya andu ni uraremwo ndungihotana anake tikwariria muiritu ni uraremwo Dave koka hikania wagia guoya ni ukamurora maitho kwa maitho ukamwira nie ni ngwendete na no nguhikie. You must be courageous. Mamu anyu ni ahura ruhi. You must be very courageous. No nginya andu a Ngai tugie no camba ona mugikuyu ugire gwe oturagio kia muci nigetha uhotane. You must be very courageous. Daudi ari no camba munene muno ageririe kwirwo ndangihota ni kahii kanini ona ndari na experience no akiuga nie gutikagie mundu ona umwe ukuinaina ni undu wa Mufilisti uyu ni nguthi na ni ngurwa nake na akimuraga as a teenager. No nginya utige guoya mundu wa Ngai nduthie wiyurie visa iyo nduthie apply green card ye ndutige guoya ithe andu to marathie ruraya ndutige guoya ithe andu to marahota kugura kabagara ndugie ciana ona wagia Ngai agwikuhe mbeca cia kugura ki kabagara ai mutu mwega muno tiga guoya mundu wa Ngai nigetha uhotane no nginya ukorwo no camba munene muno. Muhotani ni aitikitie muno. Tell your neighbor witikie. Muhotani ni aitikitie muno. Au ni atire mundu unginjira ndire sawa ta nie nditikie ona munginjira nie hakwa nie ndiki ndi sawa ona mungiuga ndiguthi kunene hakwa ni nguthie kunene. Muhotani ni aitikagia muno. Daudi ageririe kwirwo sa kiuga sa I will go ona akiheo nguo ni mundu gwitwo Saulu akiuga ndigucienda. Muhotani ni aitikitie muno ona riria andu aria angi othe marauga gutingihotekeka ni undu wa David mentality ni ona no guhotekeka. Na ndimwira rimwe ona kuiyuria na ndanamuhe karugano kau na ni heanire rucini rimwe ona kuiyuria ni kwega muno. Gutua wiho na nduriho gutua ni uri na nduri gutua wi sawa na nduri sawa. Rimwe ithuĩ tukimuhunjagiria haha no twina rĩrinda turamenya haria ithuĩ othe gutire mundu utanoke thi no tukerana na rĩrinda reke twĩiyũrie nginya turikie ibada na mukainoka mukiugaga umuthi kanitha yuma njega muno tondu ni twari na roho wa gwika atia kwĩtĩkia. Ndamuheire rugano rwa muthuri mukuru wari na maithikiri agithie thoko akiga maithikiri haria igaga ikĩiywo agikora anake ni maire maithikiri na gutire ithuĩ othe gutire mundu tendete maithikiri munini no muthuri uyu akiuga maita matatu aria moire maithikiri yakwa ndamuthaitha mumicokie kana njike o uria ndekite hindi ĩngĩ ndarĩ o haha na ndarĩ na maithikiri ĩngĩ na no kũiywo yairwo. Akiuga ta rĩa kana anake magicokia maithikiri makimwira muthe tutiuma na ũru na tikuiya tukũiyĩte maithikiri ithuĩ no guthaka tũgũthakaga nayo. Agikena muno muthe na akimera thie amutikaneke uguo ringi. No mutumia wari hau aigaga maithikiri ake muthe kari ki wekire hindi iyo muthe agitheka muno akimwira ndire na undu munene ndekire hindi iyo maithikiri yaiyĩtwo mĩaka 5 o haha no kuinuka ndekire atia ndainukire na no kuinuka ingĩaka atia ingĩinuka ona rĩu to maithikiri nĩ aiywo. No muthe ni undu wa kuikira hinya maithikiri igicoka. Praise be to God. Muhotani ni aikiraga hinya. A winning person, he always believe in himself. Nduria ungi ni kugia na discipline. Mithako ni ikoragwo na discipline muno. He maundu maria mundu eragwo ndugeke na maria mundu eragwo wike. Ni meragwo nginya irio iria mekuria. He mwanake murata wakwa muno wa kuria gwitu augite nĩigua ena kiheo gĩa guteng'era na ateng'era ta mĩeri 6 mwĩrĩ wake ũgĩthũka muno. Rĩrĩa athire kwĩ ndagĩtarĩ oririo ũrarĩ atia ũtanathi guteng'era ũrarĩ atia akiuga niĩ rũcinĩ ndĩaga ngima na cai muthenya ngarĩa gĩtheri na ta hwaĩ ndarĩire ngima na terere. Akĩrwo we hatirĩ guteng'era ũngĩka atia ũngĩteng'era tondu ni hari irio iria andu ameritwo wambia guteng'era he irio iria wagiriire kuria he maundu maria wagiriire gutiga. They observe discipline na nigetha uhotane he maundu wagiriire gutiga na he maundu wagiriire gwika. Na mundu ugwitwo Saulu aregirwo ni Ngai ni undu wa kwaga kuigua maundu maria Ngai amukanagia.
You must be disciplined. Aiko ni ukwenda kuhotana mwaka uyu, no nginya uge na mutugo mwega wa kuhuthira mbia, no nginya uge na mutugo mwega wa kuiga mathaa, no nginya wikare kuringana na uria maundu maku magireire nigetha ukorwo wi muhotani. Discipline must be there. Discipline is key for a winner. Nduria ungi wa kurikiriria naguo andu a Ngai, no nginya wimenyerie muhotani ndaitangaga mahinda, muhotani ndaitangaga mbeca, muhotani ndateaga mieke. A winner does not waste time. A winner does not waste money. A winner does not miss an opportunity. Andu acio matengeraga na Daudi mweke uria hetwo ni Ngai aũhũthĩrire wega muno. Gwiraga andu a githomo gia githungu njukire ngithikagiriria Wangũnjiri, mwanake wa Gatundu wina mathina, era Wangũnjiri andikitwo wira wa ng'ombe Githunguri na heagwo 4,000 mweri, na mwanake uyu niwe urahe mucie wao irio na niwe urathomithia ciana ciao. Andikira Wangũnjiri maita maingi muno amwethere wira, na Wangũnjiri ahutio ni uhoro ucio. Riu nie ngiuma ngari rucini ndigire ahotheirwo 200,000, ndigire ahotheirwo ero muiritu wanyu ni eguthoma na wewe ni uguthie wira Australia, na riu we ni ugucenjia muturira wakwanyu. A winner does not miss an opportunity. Nigetha hotane mwaka uyu wa Steve, no nginya wiige wega pio ati wa komborithia hema kuma mugumo cingi cirarikira kuria Tatu City. Mundu wa kuhotana ndateaga mahinda. Ni maita maigana muteaga mahinda? Mundu wa kuhotana ndagitinda TV-ini. Ndũngĩtinda TV-ini no hotane. Umenyage gĩpindi kĩrĩa gĩũka Inoro rũcinĩ nginya kĩrĩa kĩrerigia ũriro wa wendo, nĩ ũrogi wa wendo kana nĩ ũriro, na uge nĩ ũkũhotana, hau nĩ ndarega. Mũhotani ndangĩtinda TikTok, nĩ ndarega. Mũhotani ndangĩtinda agĩthiũrũrũka, nĩ ndarega. Mũhotani ndangĩteaga mĩeke ĩrĩa Ngai aramũhe, ndangĩhotana, tondũ andũ aya mateng'eraga na mahũraga mũbira mahũthagĩra mĩeke ĩyo wega mũno na mahinda mau mega, tondũ nĩ moĩ ndagĩka 90 no cigũkinya, tondũ nĩ moĩ ihenya rĩrĩ rĩa relay no rĩgũkinya mũico. Mũhotani ahũthagĩra mahinda wega, kahũthĩra mbia wega. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ta rĩu thigũkũ cirarĩ kuo, hakire mundu urahũthĩrire mbia pio na ndarĩ rĩu, na cukuru cigacokwo rĩ, na gũtirĩ andũ harerekana mahoya. Nĩ bange ũrĩa ũrebangire na thigo, ndũkaingĩrie Ngai maũndũ-inĩ maku. Ũkĩrĩa ndũkaingĩrie Ngai maũndũ-inĩ maku, tondũ we nĩwe ũraremirwo nĩ gwĩbanga. A winner does not even waste money. Ona ũngĩkorwo na thuti nyingĩ mũno no wĩkĩranĩrie igĩrĩ. Endekie Mũguai tondũ tũkũhunjĩria ũhoro mweri wothe. Kamũthiai, if you want to become a winner, you must be very serious with God this year. Aiko nĩ ũkwenda kũhotana. Daudi erire mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ atĩrĩrĩ, we ũroka kũrĩ niĩ na matimũ na ũrĩa wĩ mũnene na mwĩtĩo waku, no niĩ ndĩroka kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Praise the Lord. I'm facing you with the name of God of Israel. Mũtũrĩre waku ndũngĩhotana ũtarĩ na Ngai. Na no nginya mwaka ũyũ mũndũ wa Ngai, mwaka ũyũ wa kũhotana, wĩtĩkĩre ũtuĩke serious na Ngai. Wĩtĩkĩre ũtuĩke serious gũtungata Ngai. Na njũririe andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mwendete kana nĩ irathimo cia Ngai mwendete? Is it God that we love or we love God's blessings? Tondũ niĩ ndarora nguona tarĩ irathimo cia Ngai twendete, ti Ngai twendete. Na nĩkĩo kuona kũkiura no ũtĩre kanitha no ndũngĩtĩra wĩra. True or not true? Nĩkĩo kuona nĩ ũkũhũthĩra mbeca na thigũkũ no ndũnataithi. True or not true? Nĩ Ngai wendete kana nĩ irathimo cia Ngai wendete? Na andũ a Ngai nĩ wega twĩra nĩ ũhoro wa ma. Rĩmwe no ndĩmũhunjĩri maũndũ mau mangĩ mothe, no nĩ tondũ we ndũrĩ wakorwo wĩ serious na Ngai.
ndũrĩ wakorwo wĩ serious gũtungata Ngai wage ũhotani, tondũ ũhotani ndũngĩoneka Ngai atarĩ ho. Ndiĩ kana no tũkinye ta mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũrĩa waugire niĩ na maũndũ mangĩthira niĩ no ngwenda Ngai. Ndiĩ kana no tũkinye ta Shadrach, Meshach na Abednego arĩa maugire niĩ na Ngai aga gũtũhonokia ona aga gũka, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano no tũkwenda Ngai ũcio. Ndĩraugire atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa harĩa tũrarĩira, andũ amwe maikaraga maikaraga nĩ kwaga mbia. Kwaga mbia. Mbia marorathimwo nĩ Ngai, na Ngai nĩoĩ ndangĩgũtua millionaire ũgũkĩũra kanitha. We angĩkorwo wĩna 10,000 nĩ wagagaga no kona gĩthomo ta kĩraikara 10,000 ũroria mũhunjia rĩrĩkia rĩ, Ngai angĩgĩkũhe million. But this year we must be serious with God. Angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai agũtue mũhotani, nawe no nginya wende Ngai. Amen. Na no nginya ũtungate Ngai, no nginya ũkuhĩrĩrie Ngai. We wĩ mũhotani, na mwaka ũyũ Ngai nĩegũkwarahũrĩra maũndũ maingĩ mũno, no gũkwarahũrĩra maũndũ na gũkũhe ũhotani gũtigũkora ũguo. No nginya wĩcirie ta mũhotani, no nginya ũkiragĩrĩrie na ũmagĩrĩrie, no nginya ũkorwo mũndũ wĩna ũcamba, no nginya wĩtĩkie mũno mwaka ũyũ, no nginya ũkorwo na discipline ĩrĩa yumanaga na ũhotani ũcio ũrenda. No nginya mũndũ wa Ngai wage gũte mahinda, wage gũte mbeca, wage gũte mĩeke ĩrĩa Ngai arĩkũheaga. Ndarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke mũhotani no nginya ũtuĩke serious mũno. You must be very now serious this year in serving the Lord, in loving the Lord, in giving God. Na nĩgetha Ngai ũcio ũraririe agũtue mũhotani mweke ũyũ. Mũrĩega ahotani wenzangu, ahotani wenzangu, Bwana asifiwe. Ĩra jirani, mũhotani mwenzangu. Erucio ũngĩ, mũhotani mwenzangu. It's a year of winning. Amen. Do you proclaim that? Do you declare that in your life? Can you say I'm a winner? Ugawega, I'm a winner. In Jesus' name. God bless you. Kwaya mwĩtĩkĩre mũgoce Ngai na rwĩmbo. Thutha wa kwaya tũgĩe na notices.
Thank you very much, choir. Notices. Praise God, church. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Happy New Year. Hamarĩtwa nĩ ũndũ wa ageni nĩ Annie Njambi na ndĩ mũhonoku afternoon ya ũmũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu mũthenya wa Sunday mweri 28 December ya last year. Offertory yarĩ 13,000 ciringi 130. Pay bill 7,420. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 20,000 na ciringi 550. Tithe pay bill ciarĩ 2,790. Thanksgiving service-inĩ ciarĩ 10,950. Pay bill ciarĩ 15,000 na ciringi 800. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 26,000 na ciringi 750. Pila nĩ kũrĩ andũ macokirie kandi ciao cia pila. Service-inĩ ciarĩ 1,000. Pay bill 5,000 ciothe ciaturanĩrwo igoka 6,000. Heart of Mercy nĩ kũrĩ mũndũ waheanire gĩcunjĩ gĩake kĩa Heart of Mercy ciringi 1,000. Sunday school ciarĩ ciringi 585. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 83,000 na ciringi 225. Notices itũ ihana ũũ. O ta ũrĩa wĩ mũtugo witũ wa kanitha nĩ twambagĩrĩria mwaka na mahoya na nĩmo twĩtaga upper room gathering na marambagĩrĩria ira kũrarĩ kwĩhinga na kũhoya ona mũthenya wa ũmũthĩ, no service tũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kumagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara ya rũcinĩ ya hwaĩ-inĩ na mahoya mau tũkamahinga mũthenya wa Friday na nĩ tũgakorwo na kesha, ĩgakorwo ĩ half kesha nginya thaa 6 cia ũtukũ. Na kwoguo twĩharĩrie nĩgetha tũgĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai mwaka ũkĩambĩrĩria. Kwoguo twĩharĩrie mũno wiki ĩno, ũcarie mũthenya kana ĩrĩ kana thikũ ciothe ũke nĩgetha tũgĩe na ihinda na Ngai. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month na no ũtithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai egũkũrathima kana akũrathimĩte. Well gathering ĩkoragwo kuo every first Wednesday of the month. Nĩ gũkoragwo na mahoya ma atumia every Wednesday. Mahoya ma mbere mambagĩrĩria 6:30 to 7:30 in the morning. Nĩ gũkoragwo na mahoya mangĩ ma atumia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O mũthenya ũcio nĩ tũkoragwo na mahoya ma senior citizen makoragwo gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Hour of power nĩ mahoya mau makoragwo kuo every Friday 6:30 in the morning. Kanitha ũhingũragwo tene, ũgoka ũkahoya na ũkagĩa na ihinda rĩega na Ngai. Men Connect ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month na ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ na mokaga magacemania kumagia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũkoragwo na departmental meetings every first Sunday of the month na second Sunday of the month cell group meetings, nĩguo cell group icemanagia thutha wa kanitha. Youth gathering ĩkoragwo kuo every last Friday of the month. Onao macemanagia gũkũ kanitha-inĩ magabanga maũndũ mao na makagĩa na ihinda na Ngai. Haha ndĩna Thanksgiving yumĩte kwĩ family ya
Mr. and Mrs. Gitungo nĩ hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ sister yao Dr. Susan Owol Joguna. On behalf of the family of Mr. and Mrs. Peter Gitungo, they wish to pass their gratitude, their love for the support you supported them during the time, the departure of their sister-in-law, a sister, and a mother, Miss Daktari Susan Owor. Nĩ maracokeria the pastoral team, kanitha yothe, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ sister ya ithe wa Wambui. Ithe wa Wambui nĩ ũrĩa ũrarĩ church warden witũ, na nĩ sister-in-law ya our one and only Lady Jane. Nĩ maratigirwo nĩ sister yao, na nĩ maramũcokeria ngatho tondũ nĩ mwathire kwao mũkĩrũgama nao mũkĩheana indo ciao, ona mũthenya wa mathiko mũkĩrũgama nao, na makaiga nĩ maraga ciugo cia kũmwĩra Ngai wa muoyo amũrathime na atũũre amwĩkĩte wega na amũceragĩre maita maingĩ. Ndĩna kĩmenyithia kĩngĩ haha kiumĩte County Government of Kiambu, Department of Health, kiandĩkĩtwo reference nĩ Free Beyond Zero Medical Camp. Department of Medical Services, courtesy of Honorable Hezron Mwangi Gashui Area MCA, will be conducting a Beyond Zero Camp on the 5th January 2025. Venue muthenya nĩ rũciũ, na venue nĩ Rĩabai Center. Mathaa nĩ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 nginya hwaĩ-inĩ wa thaa 11. Services to be offered are maternal child health, nutrition services, health education, free medical consultation. Nĩ MCA witũ Hezron Mwangi Gashui aramwĩtĩra medical camp ĩretwo Beyond Zero Medical Camp kũrĩa Rĩabai rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Nĩ makaheana ũhoro wa mĩrĩĩre, health education na free medical consultation. Koguo angĩkorwo nĩ ũkona mahinda no ũthiĩ kũu Rĩabai nĩgetha ũheo any of those services. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na ngwĩciria nĩ ndiganĩirwo ndiĩ kana twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna mũgeni? Ngwĩciria ũmũthĩ tũtirĩ na mũgeni. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na mũgĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Thank you so much, Ann. Twĩtĩkĩre rĩu twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kũruta mũhothi wa kwĩyendera na tũrũgame. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narũo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tware maja tũgakena mũno tũmũrehere.
twarekia kugetha nĩatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twaremaja tũgakena mũno twamũrehere twaremaja tũgakena mũno twamũrehere andĩrai Jesũ mũmũremere ona mwana thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twaremaja tũgakena mũno twamũrehere twaremaja tũgakena mũno twamũrehere. Mwathani tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na ngoro ciũrĩte ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ gũkorwo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩkire wa gũtwĩtĩkĩria tũke na nĩgetha twĩhothete igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku harĩ we Mwathani, na makĩria ya ũguo Ngai nĩ ũtũrathimĩte na betha cia mĩhuko Mwathani iria twaruta kũgerera ciondo-inĩ ici ciĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na angĩ maruta kũgerera paybill ya kanitha Mwathani. Tuoka gũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa wendo waku na ũtugi waku mũingĩ, na tũgakũria Mwathani ĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twakũrutĩra reke rĩkĩe na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai, na nĩgetha Mwathani rĩrĩa tũkumagara rĩngĩ Ngai wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, na nĩgetha tũkonaga cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani twakũhoya. Ĩtĩkĩra mahoya maya maitũ na magongona mothe twakũrutĩra Ngai reke metĩkĩrĩke harĩ we Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ na araika niwe mwega nĩ agatho Ithe Mũriũ ona Roho. Amen. Karai thĩ inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũrũmagĩrĩre maathani ma Ngai na ningĩ mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno tũrambĩrĩria mwaka kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ ngwatanĩro Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra kũrĩra mehia maitũ maingĩ Ngai marĩa tũkwĩtagia Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ twĩrĩgĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ na twamalirikana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe itũ irwo nĩ tha mũno kĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo agĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa mekwerekera kũrĩ we na mamwĩhokete megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria Ngai na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na akamũkinya mwĩni ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thikĩrĩria iciugo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ ekwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩwo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria ũhoro ũrĩa Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire.
ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Oriai ngoro cianyu na igũrũ, Nĩtũgũcirĩra na igũrũ. nĩtũgathai Ngai mwathani witũ. Nĩkwagĩrĩra nĩ wega Ti-itherũ gwĩka ũguo. mwathani ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai mũtheru, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kuna tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku. Rogoco mwathani wa igũrũ mũno, hewa rĩa kwĩnyihia twĩ ngwatanĩro, tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ marĩa magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugo mwende Jesu Kristo, tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Kwaya. Mwathani ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu andũ a Ngai, ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Tarĩai gaka nĩ gakũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũgĩe na ngatho. Ĩno nayo nĩ thakame ya Mwathani ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa wĩhia wanyu na nĩ ũndũ wa wĩhia wa thĩ yothe. Ũkai mũnyue ĩno, nĩ ya kũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa wĩhia wanyu, na mũgĩe na ngatho.
ngoro yakwa githima kia mai mai muoyo theruka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwenda rĩndongorie narĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩarĩndwaraga kinya ndĩkie rũgendo rũrĩrwa gĩkũrũ tingĩmakia akaningia ho wega ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire ta ũrĩa eranĩire ndũkĩgano thakame ĩyo ya Jesũ na waganu watanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo thakame na bata ĩyo ya mũkũri nayo ĩngĩtũma nyone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo anakorwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo ndathengerera Ngai itekũmaka nĩamu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩra wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cia njĩra nĩngũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo
we nĩ iheo rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke.
nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thengiũ mũno andũ a Ngai, tũgũkinyia hau. Mathaa maitũ nĩ mega mũno, exactly past 7 minutes past 1. Tĩrĩ acerere mũno, no ndĩmũcokerie ngatho inyuothe. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũka na kwenda kanitha wanyu mũno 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 mũno, ona kwenda Ngai na gũtungata Ngai na wendo mũno mwaka mũgima wa 2025. Thengiũ Berea, thengiũ Canaan, thengiũ Jerusalem, thengiũ Gariri, thengiũ mũno, thengiũ Kama, thengiũ Mothers, thengiũ Youthi, thengiũ Sunday School, thengiũ Choir, thengiũ Heart of Mercy, thengiũ kanisa mtaani, thengiũ ikundi ciothe cia kanitha, thengiũ Ngai amũrathime, thengiũ praise team na bandi. Rĩu niĩ no njugire Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa mwaka wa 2025, na twĩre Ngai rĩu akorwo hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2026, mwaka ũrĩa tuga wa David mentality. David mentality, na nĩ mentality ya ũhotani. Koguo rĩu we nĩ wĩtĩkie nĩ ũkũhotana, na ũkĩhotanaga rĩu mwaka ũyũ nawe gĩcenjie hanini. Haugo ndũrathiaga itũũra mahoya, ambĩrĩria gũthiĩ itũũra. Andũ mũthaithe mũno andũ a Ngai, aniuga ageni marũgame, na niĩ ndahe ageni ingĩ mũno gĩathĩ, aingĩ mũno, tondũ niĩ nĩngĩũĩ andũ no matinarũgama. No ũremwo nĩ kũrũgama haha, no wĩmenyithanie na mũtongoria wa itũũra, wĩmenyithanie na mũtongoria wa itũũra, tondũ tũtikwenda gũtiga mũndũ ona ũmwe na thutha mwaka ũyũ. Koguo mũreke tũingĩre matũũra-inĩ, mũreke tũingĩre ikundi-inĩ cia kanitha, wĩmenyithanie na andũ acio. Andũ nĩo indo, tararĩ haha tũgĩthoma ũhoro wa social capital investment, tũrauga andũ nĩo indo, ikarania wega na andũ, tondũ andũ acio no ũmabatare. Koguo Ngai amũrathime mũno. Kĩrĩ ihinda rĩa mahoya kuma mũthenya wa ira. Rĩu mwĩhinge andũ a Ngai, Dithemba nĩ twarĩa mũno na twanyua mũno. Kiumia gĩkĩ kĩrori twĩhinge kiumia gĩkĩ thikũ 7 prayer and fasting, tukehingũra Saturday ĩno rĩu ĩroka. Koguo ingĩmuona Anita na irio kũrĩa kũnjĩra ciauma kana nũ waruga, tondũ twĩ season ya kũhoya na gwĩka atĩa na kwĩhinga, kũhoya na kwĩhinga. Ningĩ mũthenya wa Friday tũgoka ithuothe tũgĩa na kesha ĩno tũramĩta Uweponi New Year kesha. Tũgoka tũgĩa na kesha njega mũno, tũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na rĩa kũgoca Ngai na rĩa kũinĩra Ngai, tondũ rĩu ndege nĩ ya kũũra, na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Tũgũtigwo hanini na matũũra atongoria matũũra hanini, tũgũtigwo na praise team hanini nĩ ũndũ wa kesha, tũgũtigwo na gĩkundi kĩa mahoya onakĩo nĩ ũndũ wa kesha ĩyo. Koguo acio matikainũke, nĩgetha tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kiumia gĩkĩ. Asanteni sana. Thank you Lois, thank you George, thank you Rĩrinda. Kai tũma appreciate matũthomera litania wega mũno. Rĩu tuge Ngai atũhe hwaĩ-inĩ mwega, atũhe kiumia kĩega, tukionane every evening nĩ ũndũ wa mahoya, na Friday nĩ ũndũ wa kesha. Tusimame tuombe. Ngai wakwa nĩenengegaga mũno, ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, wananjata weri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guo nĩ thiaga gũkũ thĩ
ma ngoro citũ Ngai nĩ cigũkũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene mũno. We Ngai nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ. We Ngai nĩwe wathaga maũndũ. We Ngai nĩwe ũmenyaga ũrĩa gũtukaga na ũrĩa gũkĩaga. Nĩwe ũmenyaga kũrĩa rũhuho rumaga na kũrĩa rũthiaga. Nĩwe ũmenyaga ũrĩa mwaka ũthiraga na ũrĩa mwaka wambagĩrĩria. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ na gũtũhe mweke wa gũka nyũmba ĩno yaku. Thengiũ Mwathani nĩ gũtwĩra mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũgĩa na ũhotani. Nĩ mwaka Mwathani wa David mentality ya kũhotana, tondũ Ngai ithuothe watũmbire tũrĩ ahotani. Thengiũ nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani, arĩa megũcoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ, arĩa megũthiĩ boarding na arĩa megũkorwo me day, rĩrĩa marĩkoragwo me cukuru magĩthaka magĩthoma na arimũ ao. Ngai nĩ twahoera ciana citũ, arĩa me primary na secondary ona university na colleges, nĩgetha Mwathani Ngai ũkamarirĩra na ũkamarangĩra Mwathani. Oreke gĩthomo kĩu marathoma Ngai gĩkamaguna, tondũ Ngai we nĩ wendete ũgĩ na nĩ wendete ũmenyo. Kĩrathime ciana citũ Ngai, na kĩrĩa gĩothe Mwathani cikwenda nĩ ũndũ wa gũcoka cukuru, Ngai ũheane tondũ we wĩ mũheani. Kĩrathime andũ aya Mwathani, kĩrathime mĩciĩ yao, kĩmarathimĩre mweri wa Januari, kĩmarathimĩre mwaka ũyũ wa 2026, kĩmarathimĩre mawĩra mothe marĩa marutaga. Ngai makiumagana na makĩhũndũka, Ngai ũgatũngagia andũ a mũnyaka waku. Na rĩu ndungata cia Ngai na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, moko-inĩ ma Ngai mwaka ũkĩambĩrĩria nĩho ndamũneana. Ona mĩciĩ yanyu ndamĩneana he Ngai, mawĩra ma moko manyu ndamaneana he Ngai, iroto cianyu na maũndũ marĩa mũrenda gwĩka, mĩbango mwĩnayo mwaka ũyũ ndamĩneana moko-inĩ ma Ngai. Na niĩ nĩ ndamũhoera kũgacĩra, ndamũhoera kwarahũkĩrwo nĩ maũndũ, nĩ ndamũhoera kũhotana. Kĩrathimo gĩake Ngai Ithe mwene hinya wothe rĩu na Mũriũ na Roho Mũtheru rĩu gĩkĩgĩa na inyuĩ mwaka ũyũ, kĩgĩa na inyuĩ mweri ũyũ, kĩgĩa na ciana citũ cigĩthoma na cigĩcoka cukuru, gĩtwarane hamwe na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Twasema Baba, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wa Mwathani aroikara na inyuĩ, ambatĩria igoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ mũkahotane na maũndũ manyu makarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Rĩu kĩre jirani, have a good week. Good week. Ona kanitha ĩno ũrĩa tũraria gĩthũngũ kĩaga. Good week. Keheo rwĩmbo rwa kuma. Thank you. Andoga mũthamaki ina Ngai mũgeni.